Acha asante sana Mheshimiwa Kanini. Kuci hana muranyona wega mutungatiri uria tutongoria presiding Bishop Kariuki uria tuhunjiria hamwe na bishops aria othe turi nao kigongona-ini itongoria wothe wa kanitha witu wa AIPCA hamwe na national chair lady Gatha wa Gaitho na patron witu Maina wa Ndere, patron wa kanitha wa JCM Mofam, atongoria othe ni mutambũrĩte Mheshimiwa Kamanda wa Afrika murata wakwa nĩ wega mũno ya mũndũ mwethia wĩra nĩ gũtuka na gũtikĩrĩ kũratuka nĩ wĩkire wega mũno nĩ kũndehe Mheshimiwa Kanini na aheshimiwa othe andũ a itũra rĩrĩ na family ya Diki. Diki nĩwe tũĩ mũno makĩria no nĩ wagĩka wega mũno nĩ gũtuonia family yanyu arĩa tũtoĩ arĩa twamenya rĩu andũ a itũra rĩrĩ inyuothe ngwenda ndĩmũgeithie Mwathani agocwo nĩ ngũnyihia mĩario mũno tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno ikũhinga hakuhĩ rĩu thaa 10:30 no nĩ ũndũ arĩa mũtoĩ maitũ nĩ njamba na ndahota gũkorwo ndirĩ mũbatithie kanitha-inĩ wa AIPCA no bishop nĩ njũĩ mũtugo wa kanitha witũ na nĩ njũĩ thaa iria tũthikaga njamba ũguo nĩ njũĩ tũtirĩ tũracererwo na nĩ njũĩ ona ndũrĩ ũrathethũka ũkĩona mũndũ akinyia rĩu mathaa macio ũkamenya mũndũ ũcio nĩ arutĩte wĩra mwega wa kanitha arĩa andũ amwe haha tũngĩrĩkirie thaa 7 na tũgathiĩ ũndũ ũngĩ. Na Bishop ukinikubalisha nimekuja na ED wa chama yetu Hezron Obaga, nimpatie nafasi dakika moja aseme ama hataki kusema. Huyu anaitwa Hezron Obaga, ni executive director wa chama yetu ya DCP. Sitokee mbele mkisitu uone. Ndio watu wanasema chama yetu ni ya wakabila, unaona chama yetu iko mpaka na Wakisii na Wakenya wengine. Kwa hivyo Diki hamwe na familia yanyu ni kwenda kurehe ndumiriri yakwa ya macakaya muno muno makiria. Diki ni atuikite murata wakwa mbere ya githurano giki twiriga gya 2022 na thutha uyu akora ari murata wakwa muno na o uguo kwario ni andu aria maria mbere yakwa ni wega muno nundu wa wira uyu urarutira wa maitu na tondu ithuothe tumenyete maitu kuhitukira aria othe mararia haha ni marauga mamenyete maitu kuhitukira we tukwenda gucokia ngatho muno nundu ni watugatire maitu na maitu arakenio ni matuku make ma gukura na nĩ ngũheaga rũgano rwakwa onanie o ta andũ aingĩ mararia haha gwĩciria kũrerwo nĩ cũcũ no kaũndũ gokaga kega mũno onanie ndĩmũrere nĩ ũcũwe ũratuĩka mwanake aratwĩria tigacoke kuga tũretwo nĩ ũcũwe mwanake ũretwo gacuru ũcio nĩ ta wanyugaga aretwo nĩ ũcũwe nake ũraria nĩ ũtarĩ na cũwe wao. Ũguo nĩ ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtungata cũcũ ũkamũtungata wega gũtungata maitũ rĩu o ũrĩa ngwĩrire maitu tondũ nĩ athiĩ rĩu atigĩrwo cũcũ na nĩ ugire wega mũno atĩ nĩ gũtungata cũcũ ũguo tũkũhoya Ngai nake akũhe hinya wa gũtungata cũcũ hamwe na acio nginya anyu a family. Ndakĩigua maũndũ mamwe cũcũ arendete ndaigua namo nĩ ndĩrakĩhingia wega ũhoro wa nderu ndinamenyaga wambo gũbam kana ugĩte nderu njanũre kana itarĩ njanũre kana ugĩte nderu ciothe no nĩ ndagĩciria hau nĩ ngĩũkĩte wega mũno ũguo kwenda kũmũrehera ndũmĩrĩri ya macakaya ya mũtongoria witũ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ agĩthiĩte icera werũ tarĩngĩ ndaiguire kũu gũtikoragwo nginya nĩ ndiroĩ nĩ kũigua ndaiguire atĩ nĩ werũ tarĩngĩ na anjĩrire Diki ndoka ngũrehere ndũmĩrĩri yake nĩ njũĩ nĩ atũmĩte Mheshimiwa Kanini no na ithuĩ tũtũmĩte ithuothe nĩgetha tũrehe ndũmĩrĩri tondũ wĩra ũcio ũgwetirwo haha wake ũrĩa arutĩte gĩkĩ nĩ gĩtungati kĩmwe gitũ na ũguo akĩhurũkĩte no nginya tũgĩũke nĩgetha tũkĩrehe ndũmĩrĩri ya gĩtungati tondũ gĩkiumĩte itũra rĩrĩ no na ithuĩ tũkĩnyitanĩre na andũ a itũra rĩrĩ rĩanyu. Ũguo wake na wa mũico Bishop ndiũĩ kana ũgerire njĩra ĩrĩa ngerire ũmũthĩ gũkũ ngiuka gũkũhanaga kambĩ ya jeshi niĩ ndirĩga Nyĩrĩ kũhana ũguo ondathiĩ handũ gwakora nyambo ondathiĩ harĩa hangĩ ngakora ingĩ hapa ilikuwa inakaa kambi ya jeshi. Baadaye ndio nimeambiwa kumbe mlikuwa na mgeni. Tiko mgeni alikuwa amekuja hapa Kiganjo. Na mimi nashangaa, si mtu tukimchagua kura, si alikuwa anakuja tu tunashinda na yeye. Sasa leo analindwa na maskari. Sisi wenye tulimweka kwa kiti anatuogopa. Labda tulikuwa tunataka kwenda kumsalimia kwa sababu haipatikanaga hapo mbali. State House watu wanaitwa sisi hatujafikia kuitwa. Sasa hako hapa tu Kiganjo anaweka bari. Mpaka mimi mwenyewe nashindwa kufika kwa mazishi. Lakini hakuna shida. Mimi ningetaka tu niseme jambo moja pekee yake Bishop kunikubalisha. Nimemwona kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri anaitwa William Ruto analia hapo Kiganjo akiambia waaskari ati nataka niwapatie nafasi
muende msaidiane kumaliza gunzi. Mimi nataka nikueleze Mheshimiwa William Ruto, unafaa ujiulize, na hiyo ndio inaitwa retrospection. Ukae chini ujiulize, kabla wewe haujakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, hawa gunzi walikuwa? Kabla William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, tulikuwa na gunzi hapa Kenya? Kwa hivyo shida yetu ni gunzi ama ni yeye? Kwa sababu kabla yeye hakukuwa, baada ya yeye wamekuwa. Na askari si walikuwa before 2022. Kiganjo haijajengwa jana. Askari wajaanza kugraduate jana. Lakini kabla 2022 gunzi walikuwa. Wakati wewe umeingia unasema unataka kuwatoa. Si wewe mwenyewe ndio unajua mahali uliwatoa. Vile uliwaleta si watoe namna hiyo. Hawakuletwa na askari. Kwa hivyo askari hawana njia ya kupigana na hiyo maneno ya gunzi. Na jambo ya pili, Mheshimiwa William Ruto, kama kabisa ndani ya roho umeona gunzi kwa sababu ulienda wewe nyumbani huko Emurua Dikiri. Nikaona mpaka wewe mwenyewe una tatizo na gunzi. Kama umeona kabisa imefika wakati ya kumaliza gunzi hii Kenya, and you are really serious that you want to stop this gun culture in the republic, you have one option ambayo itafanya sisi kama watu wa Kenya we build confidence kuwa unaweza kupigana na gunzi. Itakuwaje utapigana na gunzi na ndani ya cabinet yako ya watu 22 iko waziri wa wahuni na wakora? We have a cabinet secretary for guns and coordination of national terror, anaitwa Kipchumba Murkomen. Sasa wewe umesimama kwa podium unasema nitamaliza guns. Minister ya guns amekaa nyuma yako anapiga makofi. Sasa kwani huyu William Ruto shwari anatona namna gani? Wewe unasema hii watu ya guns nitamaliza. Minister yao amekaa nyuma yako anapiga makofi anasema utamaliza. Siku ile tutajua kabisa unataka kumaliza guns. Ni siku ile tutamwona umemtoa. Lakini hakuna shida. Oh, okay. Sipendi kusikia mtu akitembea nyumba yangu. Ni muone shetani yule atete. Wewe. Omenye bishop wenu kwa nini uko ndore hati kagia nini? Nini atwale chama tadai vile tu dai kana ndugu hai horeta tia gazdati ilo bodi ya mwine doga mete dogo ile muki. Adode hoka muno no athikabu. Ugatikage mundu gukwitu kana bishop ndorere muno makiria. Ni horeto muno na ruge bishop tondu mukuru kungira ri. Gwiciria nikio kwerirwo ati gikio ni ndori mbere ya guka we. Tondu nawe mukuru kungira mara nyonete we nduonete. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema wewe William Ruto, hata usipomaliza gunzi hakuna shida. Hakuna shida. Gunzi tulisema hapa Mount Kenya hautapata. Hakuna Mkikuyu atachukua mawe apige Mkikuyu mwingine. Tulikuwa Kikuyu ukapatia vijana pesa watupige na mawe wakachukua pesa yako akaenda nyumbani. Na hiyo ndio mtindo. Hata tunaenda Sunday pale Laikipia utapatia vijana pesa wapige mawe watachukua pesa na wataenda nyumbani. Kwa sababu hiyo ndio mtindo. Lakini ni kwa siku kidogo. Wewe na minister ya guns na gunzi yako tutafukuza nyinyi wote kwa pamoja. Either uwafukuze leo ama usiwafukuze. Wewe guns wote na minister yako tutaweka kwa kikapu moja na tuwapeleke mbele. Na ajigwire bishop gituthe kerera ati kanini ni amenyaga atira ai. Teithwe ni ithu tutoi. William Ruto ni mundu wa gwitigirwo muno. Ucio gutire mundu atakihenia. Ibi kwa jatari turi ahono kutani ndi muthuru wa kanitha wa IC ri. Mundu akiruga mbere anje ngai ni mega. Hende ciothe. Ona gikorwo mundu ucio ni ukuona. Na ndi mundu mugi muno akehudithia kinya nyimbo citu mundu ucio. Araraga gudithio gocinya na mukami wa gukwanyo gudithia nyimbo cia mabuku. Ati mundu ucio kuruga makaina gibugo kingi mara ni muka rijini akaina rugoro wa ikuyo. Ngaewa ngaewa kwai. Mundu ucio na ithuothe gutire mundu takihenio ni mundu ucio. No riu ni muroni uri turekire karau. 2022 uguo no uguo. Andu akarau mundu akomera mukonoro wa thirikari akehugira muriketi wa thirikari akaria mboco cia thirikari akaria mucere wa thirikari agakia ngazi ya thirikari agekira irato cia thirikari akaikira mugithi wa thirikari na akuo ni gataro ga thirikari agacoka agathii akaingata thirikari. Uguo niguo andu akarau na andu akirima mahana na uguo niguo mageka. Ni mugeka uguo andu aguku aguku ni mugeka uguo kwaja inyu andu akieni aria mwira gwati murona na matu na mukaigwa na maitho hau ni mugathondeka na mugathondeka handu hau
Inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩrenda mũgatongoria mũno tondũ inyuĩ ona ithuĩ tũkĩgũaga akieni mwagwĩte mũkagwa mũno mũno makĩria. No mahĩtia ti gwĩka mahĩtia nĩ gũcokera. Ndamũthaitha mũtikanacokere, mũgatũthurĩra gavana wa kĩama kĩa DCP, mũgatũthurĩra senator wa kĩama kĩa DCP, mũgatũthurĩra woman rep wa kĩama kĩa DCP, mũgatũthurĩra mũbunge wa kĩama kĩa DCP, mũgatũthurĩra MCA wa kĩama kĩa DCP. Na mheshimiwa waku koguo auga ũguo noguo mũthiĩre witũ. Kĩama gitũ gĩaka free and fair nomination. Free and fair nomination. Ndikĩrĩ nacio ingĩ gũkĩria hau. Niĩ njaragia ũguo ndĩ mũhoreru, njanũraga njuĩrĩ ngakorwo ndĩ mwega ũguo, na ngoragwo ndĩ mwanake mwega kũrĩkia. Ũngĩona nditũ akĩnjikĩria tia gas no matharau. Mũndũ ũraria wega ũguo nĩ mũndũ wa kũhũrwo kweli? Mũndũ mũhoreri ũguo nĩ mũndũ wa kũhũrwo kweli? Nĩ mũtiona nginya ona nĩ TV ĩtũmaga nyoneke ta itacanũraga njuĩrĩ? Kana mũtiranyona wega? Ta imagine ũũ nĩguo metho akoragwo hana. Mũgĩcoka kũnyona mũhoinĩ rũciũ hwainĩ rĩ njuĩrĩ rũgamĩte ũũ. Mwanake ũyũ wĩtagwo Kĩng'ori nĩ ndĩramũtũmĩte gũkũ na nĩarekire wega, ndĩramũtũmĩte nĩ ũkuona no tũkĩhanaine, ndĩramũtũmĩte gũkũ na nĩ mũndũ mwega nĩarakinyirie. Content creators mũrĩ andũ ega nĩmũthire wega. Ndĩmwĩraga niĩ ndĩ mbere yanyu tondũ nginya ũkĩrora akwa ndĩna followers aingĩ kũmũkĩra, na wa kerĩ nginya ndĩna likes nyingĩ kũmũkĩra. Kĩrĩa itarĩ ndamenya nĩ ũrĩa muonaga mbia tondũ niĩ ndionaga. Niĩ nĩ gwĩtio njitagio nĩ mũrĩnjũni ũrĩa mũthondekaga mbeca. Na niĩ nĩguo ngĩikaraga ndĩ mũndũ mwega. Iki Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega. Ũthiĩ na mbere gũtungata na nĩ wega mũno mheshimiwa kanini nĩ ũndũ wa kuoya mwanake wĩtagwo Diki. Gwĩka wega. Never tire doing good. No nawe ũgĩe na ũmĩrĩru. Ũguo ndakũhũrĩire thimũ rĩrĩa mwahũrĩtwo kanini ndũkanacokere rĩngĩ. Ũkĩhũrwo nĩ mũndũ ũrĩre mũndũ ũcio ona atakũhota. Rĩu ndũkanarĩre rĩngĩ ũkarĩraga nĩ ũndũ wa maũndũ mega na maũndũ marĩa mangĩ. Ũkĩhũrwo nĩ mũndũ ũrĩre wenda ũgekirithia ũkeyũmia ũgacoka ũgathiĩ ũkarĩrĩra na hau. Otanonire twĩ Shamata gĩkĩrĩ ũtia gas kũmĩrĩria na biũ ndĩramenya no kũmĩrĩria nĩgetha andũ acio makona ta ndĩ na ũmĩrĩru. Ti kũmĩrĩra. Kũyũmia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magĩkome mbere. Ngai witũ mwĩke wega, Ngai witũ mũrathime mũno, asanteni sana. Makofi kabisa ya senator wetu na senator tũkenete mũno. Thank you mũno nĩ wa ũtũnyitĩrĩra. Mwanake ũcio nĩ aratwarithia wega, nĩ athiĩte makinya mega na kanini githĩ ndĩrona karĩ oro hau tũtongoretio nĩ His Excellency Rigathi wa Gachagua. Njĩra ĩyo githĩ ti njega? Ngeithi cia His Excellency nĩ mwaciamũkĩra biũ. Nĩ aratũmanĩte, so we are very happy and thank you so much Senator Medhu ila His Excellency. We accept his support and tũkũrũgama nake. Njĩra ĩrĩa gũtuonia kũu nĩkuo tũgwĩka atĩa? Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo? Thengio mũno na Ngai amwĩke wega. Asanteni sana. Thengio mũno, asante sana. Rĩu nona ngĩ haha na mũndũ ũcio weheria microphone ĩyo yuma na microphone igĩrĩ. Ngai arokuona. Tondũ ngĩkĩenda njarie na microphone ĩrĩa yuma na Medhu. Na by the way, Senator Medhu wĩ mũthaka mũno no ũthakare makĩria ũngĩoha kĩremba. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũcokia mwena wa kĩgongona nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. No nyende gũtambũra veterans o harĩa hothe mũrĩ veterans, wherever you are, God bless you. Nĩ mwaruta wĩra mwega mũno, tiga nĩ mathaa nĩ ingĩamwĩta haha, no ndĩrenda gũcokia kũrĩ Kasisi. Niĩ ndiĩrĩgĩte kanitha ĩgũtũnengereria igongona tũgeka maũndũ mothe ũrĩa tũkwenda. Ta nĩ twambei tũhũrĩre kanitha rũhĩ rwega. 1 2 3 pa moja fungua. Karibu sana, thengio mũno. Niĩ ndatinda ngĩmwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tũcemanagia nawe mũtambo-inĩ wa Inooro FM kwambĩrĩria thaa 9 o nginya rĩhanda thaa 1. Njĩtagwo Karũibo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Na tondũ wanasiasa nĩ maria Kasisi, ona ni no nyende kwendia sera ciakwa. Niĩ ndĩrarũ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte nĩ ngarũgama kũrĩa Othaya ngũrĩre mami mũtu njoke ngathurane. Asante sana.